Mutongoria wa Azimio Raila Odinga nĩeriga kwanĩrĩra mirurungano ĩrĩa ĩtabanagio o Jumatatu na aramithi harĩ kiumia, mũrũgamo ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte. Gikundi kia Makanjura a tene Kaunti-ini ya Kiambu arĩa arĩa mamenereirie mũrũgano wa Jumatatu makiuga warĩ mũgarũ na watho na maumĩrĩra marĩ ũthũkangia wa indo. Tondũ na mũndũ angĩkorwo mũrakaru ndarakarĩtio nĩ mũkenya na andu magikorwo ni mekumira ni undu wa demonstration na maundu macio mangi gutiri mundu ungihota gu control andu acio tondu andu acio maimagira o mundu ena mufango wake kuri mundu umagira ena mufango wa guthii gutunyana kindu kiria atari. Gikundi giki kiria gitongoretio ni muikariri giti Isaac Kamunge nikiuritie Raila Odinga atige kwagira kiene gitio kiria hetwo ni muingi na muno makiria riri bururi ugumirwo ni mathina ma kĩmbeca na homeru makini kuregana na mirurungano Kaunti-ini ya Kiambu. Mundu one angikorwo ni muhitirie makiria ndahitirio ni Kenyans na tondu bururi wina thina na thina ucio ndunanjiriria umuthi gutiri mundu wagirirwo ni kubrimo. Ngithie na mbere na uguo tureka ni turona bururi wa Kenya national and international ni tukurus a lot of opportunities. Gukiri uguo uria wari meya wa Thika John Waweru ni ugite hefata President Ruto etikire kwaraniria na Raila agikumithia Atongoriia aria marateanirie miario gatagati ka Atongoriia yeri. Kwaraniria ni kindu very important. Turahoya kwaraniria kuonekane na ni turahoya Atongoriia itu a bunge a senate metikire kwaraniria nigetha tuone bururi witu ndunathie ucoke thutha kuma kuria tumite. Oho Atongoriia ya no marutete Odinga mahitia ni kugeria kwagarara gatiba iria yahitukirio mwaka wa 2010 makiuga ni anyitire itemi nene hari kumithondeka. Niwe wari crafter no mwe wari amamiandikaga kuringana na uria gukienda. Riu koguo turoria atiriri ithuĩ aikari a Kiambu atuhe peace ahe andu aitu peace turoke guthi guthukuma toria tuthiaga tugathukuma tukiinukagia. No uhoro wa maandamano ni twaregana namo. Saria njire ngire kwaririria maundu mari arenda mekwo tondu ciekuo no uhoro wa maandamano twamuthaitha amarugamie. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.